ceceni ya Inooro TV. Good morning, Kamal. Yes, good morning, Joroge kwa Inooro Ruciini. Ndimwega muno ndi na uru. Niguo na ni ndimwega haria ndireyona. Niguo. Yes, God is good. All the time. And all the time. God is good and that is his nature. Ngai ni mwega. Hindi ciothe. Na hindi ciothe. Ni Ngai ni mwega. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema na ndratarĩrio ni teacher Maseng'ang'a, head of Kiswahili department Marira Day and Boarding Primary Kigumo. Na hiyo ndio hali yake. Yes. And that is his nature. Hiyo ndio hali yake. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema na hiyo ndio hali yake. Ugo niguo ali. Ugo niguo kuri. Niguo. And that is his nature. Ndatha kione gatheti ya Daily Nation. Niki gatheti ya Daily Nation yeka. Tathomera riri nirona kiugo brokers ciretwo atia Kotari tugicoka rĩngĩ kwĩra kiugo au harĩ rohoro wa power Raila to share power with the chief minister nĩyo headline ya Daily Nation umuthi Raila kũgĩa na mahinya na minister moko mũndũ ino rito twacoka tukero thina munene ũrĩa wĩ kambĩ cierĩ Kenya Kwanza ya Deputy President William Ruto na Azimio ya Raila Odinga na ũngĩkona mbica ĩkĩrĩtwo mũthuri aikaire Njoroge Ndogati katriri batika Raila ri leo kona hinya wa president yeika eo kona hinya wa riri he mundu ngĩgwetwo chief minister uri ukorwo agitongoria thirikari yake na supervise na coordinate government functions. Yes undu nira muheke nira muringia mutwe to ni arigo ru no agithura na mwihokere mahinya mau mothe riu ri broka riu ha niho turokira haya no agicirio horo wa running mate rin ni araikia maitho gwe Kalonzo kwena yani ona ti oraikia ni kwigotero ragweterwo hena Kalonzo Musyoka hena Martha Karua hena Peter Kenneth hena Peter Munya Hassan Johonali Kenyaji na Keruto ni ararorerwa andu aya akarorerwa Anne Waiguru akarorerwa Rigathi wa Gachagua akarorerwa Musalia Mudavadi akarorerwa Alice Wahome na Kithure Kindiki no the maikarite atia mothe gutiro tetereire hariona kamako kidogo kambe Azimio rathondekire timu ya andu mugwanja iria wira wayo ni guthurima andu aya na marerirwo mundu ikirwa irwa akoni kwenda gwituka deputy kana running mate riu Kalonzo timukenu ni uguo tondu riri this thing is weighing him down ni ta Njoroge wa githijuirwo wa prae matemo nako kuria mutigaire president wa gatatu korwa agithi kwori mwana wotha ayari ni guthondekirwo tubarabara twaku tukanyorothwo wega na kwira gwa training aundu gutire hindi kwagaga gutiaka undu kugunika ona kuria na githina iki giothe ati ni gikugia tumari kuri andu othe ani mekugunika ni magwakirwo bara icio guthondeketwo muno tondu rocio niguo mahoya gona ria kibiraru state koko Nairobi naguo juma riu niguo uthaya mathiko riu muthi kwanjiriria thae mungithi haria Nyayo stadium na tuko twitwara mwiroreri kuori niguo biraru ikwanjia guthoitha na kurihas wito kurihas kwanjia thae mwe rihaso torjua mujeci ndagitikira kuhitia acha agoni ikinya niyo nginya makinya muno mataragwo ni mataragwo ukinyokiria ni kuma haginya hari ari ni step shigana umuthi kogwo ni kwena Othaya gets facelift ndio ni wa boy wa macharia agituhe ndeto icio cio ria Othaya gucenjetie no riu gatheti ya The Standard ni yekirira ndeto ingi iracariria tundu no igwa mwetherero ndeto cia horo urianjirite kuma ngirona kuma mandiri makoto magicario ukagwa maiga ni ararutire wira mwega no magekira bati ndeto cia mwethere methereire
Nimara gitiro horo wa riri thiri iria ciari kuo hindi ria Kibaki ehitithirio kwi gutugo gituka menye katiba ya riu ni yagiririe nginya katiba hindi ya cenjirio ni yagiririe president ko kehitithio mbere ya thutha wa thaa 8 president yagire kuhitithio riu tene ona ma governors ehitithio muthenya guki barigici muthenya barigici gatagati ga thaa 4 cia rucini na thaa 8 cia muthenya na ehitithirio Nairobi na handu ndothe marona na mufarigici riu ri aya maraturirikania uria kwari muthenya ucio mwaka wa 2007 mweri 30 hindi ria Moi wa Kibaki ehitithirio riwa rigithwa haya Kalonzo nake arauga atiriri mwaga guthura no mukahotwo ndaratigiriria hau araiga atini gwakora ri undu muritu president urio gathurwa ngoni Raila ri mukahotana hatari nao nake na Kalonzo arauga he should not be subjected to the embarrassing process of applying for the position. Gutindakirwo ati ari ni mamui magire kumuita interview no na ni athia ne oti athia agikithio interview no tuona kwina andu aingi muno marenda giturwa kiona tuona andu ni andu atandatu na tuona Kalonzo nduri wika hena Martha Karua hena Peter Kenneth hena Peter Munya hena Joho na hena Kenya hena Lee tarekede yurie marenda kana maragwetwo itigo ni kugwetwo no uria urenda ri ndarariga ni uriku ona uria raigite ni arenda wira nake gani ko apply ndari ha bitawo mutua ona aya gani kugweta turamagweta no Peter Kenneth akoretwo akionwo hakuhe muno na kuonwo ndu itikuga ni arenda no kaigwa riri ndukaigwa andu makiendekithia makaiga noyo he mundu mwe ndona andikite undu mwega muno ndika ni wega njuge ndi support aruga kai tutangireka mathure mundu ria mundu araigwa iganire nake mutirekererie rutu ethurire uria ekuhotana na Raila na Taguo no kurati katiriri hena kindu kiretwo riri he is grappling with trying to satisfy competing interests in the section of the deputy president candidate kana mujere de mere no he mundu wa kurugama nake yeah, I can do it comfortably. Ige kwira Ruto arugama noyo ni magacinda. Raila arugama noyo ni agacinda. Juga no, de mahe mundu. Mahe. Jere Dr. Ruto akurugama nao. Tamuhe. Na Raila de mwira nake akurugama nao. Juge. Tauga. Ni toginya guthi uguo. Acha ni juga uria guguthi. Uria guga niguo guguthi. ne ndekithiana no riega no anyway aikondo kwenda kuga riu niko njira ofia ni ngauga nigukwira tutari na ndukoige no na twaria atikoria twathi thiko na thiko cithano tugicoka ri ni ngakorwo ndekitie research yakwa yothe na ni ngakwira ng'ania sure bet ng'ania atakira ndore makahotana ni mundu umwe tuthuraga ri no nginya korona ndamenya atiriri ugikihe Ruto the best dose umura wa thino ni mukahota ucoke wire Raila mwathino ni mukahota mathi batage kahote kabita iketa cieri to kihenirio no he uyu kana ohenio no he uyu ngakwira atiriri Raila woya ng'ania mucinde Raila woya ng'ania mugwe Ruto woya ng'ania mucinde Ruto woya ng'ania mugwe itigo ndiriga atiriri gutakende atagikio eri agakio umwe atiriri ka best ngihota cieri niguo ndenda acha gutigena na ni huthu kambe ya iri agacindege kahadishe kina iri angi mwena u okay ni umuthi ndina mundu gwitwo Njage Kumanda Dr. Njage Kumanda ri ni ndagitari wa maundu megi horo wa mwiciriria ni ametagwo na githongo psychiatrist na ni makuruhanite muno na president Mwai Kibaki ko ikoro njira ya kumushakaya na no egutwira maundu megi muno nginya megi ona thaa ici no rikana kiama kiria president Kibaki oikaine nakio muno ni kiriko kiama kia DP kiama ikini kia DP mundu gwitwo Njage Kumanda nowe national organizing secretary wakio koguo ni tukwaria horo wake na ni egutwira maundu maria araririkana ona ario ndagitari ri maundu maria araririkana na makiria nginya sector ni ogima mwiri tondu hiria Kibaki ari minister wa health uyu ari director emetagwo MOH ule bwana wa Embu aya na ngona mwiri wa president Kibaki ugatwarwo na bara kuma Nairobi kinya kwa uthaya juma mwothi rucini ugathie na njira ti uria tureciragia ati na helicopter na nie twina mundu gwitwo wakiri Ndegwa wa Home na wakuria Nyandarua atwaritwo ihenya ma ona ndeto ciake ciiriri ciithe standard eke tuhutie tu haria cire nigetha oka ri ni page 14 speaker wa Home Shoes Couriers Party of a Poll Certificate athite kuria gwa tribunal nitugucihutia na njira ya kweli
speaker wa home Nyandarua wiki no ndathi Nyandarua meri wiki no no gucoka rigi ndakire kuo no gucoka rigi kana wari kanina wiki agithira rucio tutire kiria wiki ria ngidigagithie matatu aya sawa rekitamba tukirie mundu gutoka mautu gicokereria ri nitukurora maria mari kana nitukurora mohoro maitu mara tuharirio nendikitwo mohoro na njira nguhi maithari ria thinashara Niwega muno ndu agwetekera gutwarana na ithuĩ ambunge nĩ macakaĩte President Mwai Kibaki kumana na utongoria wake uria uthiĩte na mbere na kugathĩrĩrio ta utongoria wahutirie mĩtũrĩre ya aingĩ. Ambunge marĩtie hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya kĩrĩa kĩratabanirio nĩguo kũmahe mweke wa kũririkana President Mwai wa Kibaki. Mwandĩki wa mohoro gĩtwo Gathoni wa Njehia arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa thikũ ithatũ cia mwĩrĩ wa President Mwai Kibaki gũtwarwo bunge, muthenya wa muthia nja wa ciikaro cia bunge mwĩrĩ wa President Kibaki umagaretio na njĩra ya mwanya nĩ ũtongoria wa bunge ũndũ ũmwe na bunge kũrĩa anatungata ta mũbunge. Nĩ thutha wa bunge kũgĩa na gĩikaro kĩa mwanya bunge-inĩ gĩa kũririkana mũtongoria ũyũ ũrĩa matarĩirie arĩ wa kwĩrirĩrio tondũ arĩ na wĩrutĩri wa gũtungata mũingĩ. I want to appeal that we emulate the things he did for this country. We emulate the things he did for this country, growing this country, ensuring equitable distribution of resources. A great leader remains a great leader, and you do not have to be a gadfly to become a great leader. He became a great leader because he was meant to be, and he was. Kuma haria President Mwai wa Kibaki ambĩrĩirie gũtungata ta president wa gatatũ wa bũrũri ũyũ, ambunge maganĩte tabarĩra nyingĩ iria ambĩrĩirie iria ciacenjirie bũrũri na wega wacio gũtũra ũhutagia mĩtũrĩre ya Kenya. Mheshimiwa Kibaki took over a country that was almost directionless, but he was able to come up with Vision 2030, which is a blueprint that again will guide the development of this country for up to the year 2030. Those of us who are left behind, suppose this country gave you an opportunity to serve as a president, what will you leave behind? Will you leave a united nation? Will you leave a country that is economically vibrant? Today, millions of youth who wholly benefited from free primary education, subsidized secondary fees and university have increased productive skilled labor to our workforce. Nĩ hĩndĩ ya wathani wa President Kibaki kũrĩa atongoria maugĩte a Kenya aingĩ magĩire na mweke wa kwamũkĩra motungata ma bengi ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie na njĩra nene gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. He got an economy that had revenues of around 200 billion Kenya shillings. By the time he left after 10 years, he had uplifted that revenue by 500% to 1 trillion Kenya shillings. Baba huyu mpenda watu, baba wa taifa aliyekuwa si mwingi wa maneno, but alikuwa mwingi wa vitendo. Ona arĩa marutithanirie wĩra nake merahĩire wĩyathi ũrĩa maugĩte marĩ naguo tondũ President Kibaki nĩehokagĩra o mũtongoria wĩra ũrĩa mwandĩkĩire atekũingĩrĩra. And at no time when we negotiated for teacher salaries did we even meet President Kibaki. We met ministers and other officers within the system, and the deal would be done. We would never meet the president himself. He believed in people. He believed in the people he gave office. And I benefited so immensely with his wisdom when I used to consult him on matters of security, matters interests of this country. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njehia. Nega muno Gathoni wa Njehia. President Mwai Kibaki gũtũranĩrĩkana gũta mũbunge ũrĩa ũtungatĩte bunge-inĩ ya bũrũri kwa ihinda iraya makĩria gũkinyĩria rĩu kũrĩa atungatĩte mĩaka 50 mbere ya kũhurũka wĩra mĩaka 10 mĩhĩtũku. Thĩinĩ wa thĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 122 President Kibaki nĩ wa gatatũ harĩ ambunge arĩa manatungata ihinda iraya na gĩtĩo kĩrĩa ahetwo nĩ andũ othe aya na Donholm. Harun Njoroge wa Maina arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Gĩtĩo kĩa mĩaka 50 kuma kũrĩ aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Donholm Makandara na kĩa Uthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkĩo gĩacokire kũguna bũrũri na wathani wĩkũranĩire wa President Mwai Kibaki. Riũa rĩa wĩyathi rĩkĩratha Kenya mwaka-inĩ wa 1963 mũthomi wa maũndũ ma wonjoria Mwai Kibaki akoretwo ahũndũka bũrũri-inĩ na arĩ kĩama-inĩ gĩa KANU agĩteithĩrĩria gũthondeka gatiba ĩrĩa yacokire gwatha Kenya nginyagia mwaka-inĩ wa 2010. Bũrũri wagĩa wĩyathi, Kibaki agĩthurwo gũtuĩka mũmbunge wa gĩcigo kĩa Donholm Nairobi, na thutha wa gũtindĩkana na Jael Bogo gĩturwa-inĩ kĩu agĩthamĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Uthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kuma mwaka-inĩ wa 1974 na akoretwo agĩthurwo arĩ mũmbunge o hĩndĩ ya gĩthurano nginyagia akĩhurũka wĩra mwaka-inĩ wa 2013. Ĩno yothe ĩrĩ mĩaka 50 ya Mwai Kibaki mũmbunge. Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa ihinda rĩa mĩaka 122, Kibaki nĩ wa gatatũ thĩinĩ wa thĩ harĩ andũ arĩa manatungata ihinda iraya marĩ ambunge. Mũbunge Mheshimiwa Mwai Kibaki arĩ mũruti wĩra na wathiĩ Uthaya thaa ici na wakora maendeleo marĩa me Uthaya nĩ tondũ Mheshimiwa wa Kibaki ndarĩ wa kwaria mũno atĩ ndeto nyingĩ cia hau na hau na hau ari muruti wira wenda ti mundu wa kuheana mbeca ati andu mareraini andu mathima muone niguo mahe mbeca ati makamwikire campaign wenda ari uguo we ni kuonia andu ati mwathura ni ngumwikira ona. Atongoria makiuga ati uhoti wa Kibaki wa gucirira ndereti itiganite bunge-ini nduri na wa kuringithanio naguo. If there was ever a politician that loved parliament, it was Mwai Kibaki. Mwai Kibaki enjoyed this institution. And you needed to be in the house when President Kibaki was addressing Parliament. Ikinya rĩa aikari a Donholm na Uthaya gũthukĩra Kibaki mweke ũcio rĩkĩguna bũrũri kuona athurwo o ũguo Donholm. President Mzee Jomo Kenyatta amũthukĩire gĩturwa kĩa minista wa iganda thirikari-inĩ yake mĩaka mĩnini thutha ũcio akĩmũtua minista wa kĩgĩna, na mabuku ma kĩririkano maugaga hĩndĩ ĩno Kibaki e minista wa kĩgĩna nĩguo iganda ciakũrire na ihenya mũno Kenya, nĩguo arĩmi a macani na kahũa marĩhirwo mbeca iria nyingĩ na makĩrĩma kahũa na macani na njĩra nene, na wonjoria wa bũrũri ũgĩkũra na gĩcunjĩ kĩa 7% na hĩndĩ ĩno yothe arĩ o mũmbunge. Kibaki arĩ o mũmbunge, President Daniel Moi oya wathani akĩmũtua mũnini wa president ithenya rĩrĩa arũgamĩrĩire kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Oho arĩ minista wa njera, na haha nĩho Kibaki arĩ mũtongoria wa mĩhang'o ya thirikari bunge-inĩ atemanirie mendekithia bunge-inĩ handũ-inĩ ha thirikari ya Moi, mendekithia ma gũcenjia Kenya na kũũtua bũrũri wa kĩama kĩmwe gĩa kĩũteti kĩama gĩa KANU. Mwaka-inĩ wa 1988 agĩtunyũkithio wĩra wa mũnini wa president na agĩtuo minista wa ũgima wa mwĩrĩ, na hĩndĩ ya kũhũranĩra gũcokio gwa ciama nyingĩ cia ũteti Kibaki agĩtiga wĩra na kũingĩra kambeini-inĩ icio na kũhũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka-inĩ wa 1992 kũrĩa arĩkirie arĩ wa gatatũ thutha wa Moi na Kenneth Matiba. Rungu rwa gatiba ya hĩndĩ ĩyo, ahũranĩri a gĩturwa gĩa president nĩ metĩkĩrĩtio kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge, na ona agwa kĩa president agĩtigwo arĩ o mũmbunge wa Uthaya, na gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 1997 Kibaki akĩrĩkia arĩ wa kerĩ na kũhotwo nĩ Moi, no akĩwahotana ta mũmbunge wa Uthaya na gũtuĩka mũtongoria wa mũng'ethanĩro bunge-inĩ. Na hapa kwamba mwaka-inĩ wa 2000
2002 Kibaki akihuranira president na rita riri akihotana na uringi akiwahotana gutuika mubunge wa uthaya na akiwahotana githurano-ini kia mwaka wa 2007 ta president na ta mubunge wa uthaya na guteithiriria bururi kugia na gatiba ingi gatiba ya keri miaka 47 thutha wake guteithiriria bururi kugia na gatiba ya mbere ya wiyathi na atigire gutuika mubunge akihuruka wira wa president mwaka-ini wa 2013 aragia ukona kindu kiria kironeka gikiritu agagitua kindu kihuthu muno ndani ndirarikana muno model iria twatumagira Kajiado North ni model ya basari ya uthaya tondu nimekaga wira wega muno makaruta andu o kila kijiji andu ta 10 makamenyania ni ciana iri kumena bata wa kuheo basari na njira ya gukorwo ari mubunge na president Kibaki agiteithiriria gukuria wonjoria wa bururi kurehe githomo gitari na marihi na kunina wathani wa githuri bururi-ini. Hakuna haja ya kusungumza ati ukaseme mimi nakupenda sana Mwai Kibaki nataka ukae pale milele. Handu-ini ha Inooro TV jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Nega muno Harun Njoroge wa Maina ni undu wa riboti iyo ya kutambe tuikirie tugicoka ni tukumenya maundu megie ma mwanya maria matumaga kana megutuma maririkanitwo ma president Mwai wa Kibaki. No horoco tukuheo ni mundu gutwo Julius Karithi wa munene twambe tuikirie. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kugeithia rito riakwa ni Janet kuma kwa Lesedi Developers Limited gakurehera ndeto njega makiria ege broti na shiokuria mwana ria wagishoini Malindi dakika 40 kuma Malindi town na nige mita 400 kuma haria Salagate bypass dirari ohoro wa Chakama Waridi Gardens yatoa tina geti shijishe 50 by 100 tokwede na thogora mufashiri na makiria wa shirigi giri igana rimwe haria ogehota kuri ha shirigi giri 10 kwa hida alia mwaka mwe twena mega site visit mweri igere mweri yoyokete mweri yoyetano na guthi site visit ni uraithi muno udoro wa fata guka no gutuma SMS ya kigo Malindi utume kuri 23934 dikana ni tariki igere mweri wa gatano no nafata gutuma okigo Malindi utume kuri 23934 tarire turadi korea munoria wa gishoini Lesedi Developers Limited securing your future. Nehida rigiria kuhumba thumbe nyumba cia umemerekia iria itongoretie guku Kenya thiini wa Communications Authority kuza Broadcasting Awards. Gaturo ni mweri wa gatano mwaka uyu. Thimu ya mwaka uyu ni Raising the Standard of Excellence in Broadcasting. Royal Media Services ni rakuri na gitio we muthikiriri na mwiroreri witu wikirie kura ceceni iri gukenagia ya Royal Media. Hindi no kuza awards rathi na mbere thiini wa People's Choice Awards category. Andika SMS kiugo kuza utume kuri 15601 na uthure session ya radio iria gukenagia muno, session ya TV itarihagirwo iria gukenagia, session ya radio ya kukwanyu iria gukenagia county-ini yanyu. Sagura session yo igukenagia na utume. Uikia waku rokarika mweri 8 wa gatano mwaka uyu. Royal Media Services ni turagucokeria ngatho. Dagitari mahinda maria amenya wina murimu wa pressure ona maita maingi tutambitie gukuhe ndawa ri he maundu maria tukoragwo tugitariria murwaru agirwo ni gucenjia especially makoni lifestyle yake tondu murimu wa hypertension kindu kiria kimwe kirehaga murimu ucio ni horo wa indo iria turakorwo tukiria urari irio cia muthemba uriku
Safaricom Investment Cooperative riu ni macokete na Olpajeta Ridge na Nyuki 8th acre urendalio na bei ya thina ya mwanya ya shilingi 279 tu na kwina malipo ya pole pole kwa bukugete hora 0729121212. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ kuri maundu maingi muturire wa president wa gatatu wa Kenya Mwai Kibaki matumite mathakaria muturire wake na gutuma atike makiria guku bururi-ini na nja ya bururi kuma ayukia wathani ta president wa gatatu wa Kenya. Kibaki ndaumirire ehubite kana ndaimire ehubite matonyo ma biraro king'ang'a-ini mugaro na ma president age na ni anyitire itemi inene gutharia unduire wa mikire ya maundu maria mahimbiirio ni aria mathanite mbere yake. Maundu maya nimo matumite Kibaki akorwo na ngurani na president age. Julius Karaithi wa munene ni arathathaura ici na njira ndikadikiru. Wanakorwo ihinda nagia na kanya ga gukorwo wahunia meciria maku na maundu maria marakuitwo ni president Mwai Kibaki na ringi kumana na ihenya riria cikaro-ini cia bunge ritho riaku ritinakorwo riathoma mbica ya maundu maria mathiururukiirie mwiri wake maria magiritanitio na utongoria wake kiria endete na hinya wa wathani. Na hapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Kenya kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Kuma ayukia matamu ma utongoria ta president wa gatatu Kenya, President Mwai Kibaki ahubirwo ngoga ya hinya wa mwanya wa munene wa mbiraru okuma mwaka wa 2003 nginyagia mwaka wa 2013 akiheo njata ithano iria iheagwo general gikiro kiria kinene makiria ruhonge-ini rwa mbiraru. Kurigania na mwiri wa mutigairi Mwai Kibaki kuri na matonyo maya ma mbiraru maria mahuthagirwo hindi ya mambura na undu wa kumakania ni ati Kibaki nowe president wa mwanya Kenya utari wa maharuki king'ang'a-ini na riria yaharukirie migathi ya thahabu iria ikoragwo ithaitwo na matonyo maya riria yaruguragia gatiba njeru ya bururi mwaka wa 2010. Mugaro na ma-president Mzee Jomo Kenyatta, Daniel Toroitich arap Moi na Uhuru Kenyatta aria kaingi manahuthira matonyo maya no hinya ungiakorire Kibaki ari namo na handu ha uguo kaingi endete kuharukia thuti ya micora o ta iria mwiri wake waharukirio muthenya wa mbere muingi wa hinguriro mirango ya kumuona huruka. Kurigania na mwiri wake kuri na muti wa guthaka mathako ma gofu kionereria kia wendo uria ari naguo kuri muthako uyu. Kibaki akuririkana gukorwo ari president uria wateanirie unduire wa kuinagira ma president nyimbo cia kumagosha na thiini wa mwathanire wake no ri ma minister mathiro mateanirie ngari iria ciahuthiraga maguta maingi ndetore yararakire ma minister na kwerekeria mbukirira ciao kuri uria wari minister wa kigina hindi yo Uhuru Kenyatta mothe maya magikwo niguo kuhonokia witangi wa mbeca cia muingi. Are fond of reminding me that I am soon going to retire. And I want to tell them I have not forgotten. Gutuikaga ona thutha wake kuinikiriria tafarira cia goro bururi-ini Kibaki ni aregirie cietanio nake na thutha wa waki wa barabara nene ya Thika guka Nairobi kuinikirira mwaka-ini wa 2012 Kibaki ni aregire itanio nake na nginyagia umuthi uyu no hinya kuona tafarira nyingi cietanitio nake. Kuringana na murigitani wa hakui wa Kibaki uria matuire nake kwa ihinda arauga Kibaki ni mutongoria waigirira hakeri-ini na gutungatira muingi no na kuma ayukia matamu ma utongoria ni moranirwo na unyui wa njohi na kaingi wa mukoraga ehurukiire gwake mucii atagikorwo ari na mihango ingi ya gwaka bururi. No kaira agathie walk maita maingi muno kinya mwira ukokaga na hinya na kuria irio iria ironekana ci na ugima wa mwiri mwega. Kibaki aingira rekodi-ini ya andu atatu Kenya aria mamukirite gitio kia 100% kia ubiraru thutha wa president wa mbere Mzee Jomo Kenyatta, wa keri Daniel Toroitich arap Moi na riu Emilio Mwai wa Kibaki.
ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Na niwega muno Julius Kareithi wa Munene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na iria yamukirwo wega nĩ mũndũ ũranjĩra kũrĩa gwĩtagwo Maina wa Migwe kũrĩa Changamwe. Tuko pamoja Changamwe, gaithania sub county omuriganitie ya Jomvu. Haya, mũndũ gwĩtwo msanii Matthew HSC gaithĩka mũno. Purity Paul wĩ kũrĩa Thika Makongeni, onawe nĩ ndakuona. Charity Jerry ndũkĩgeithĩke, wĩ Maua Mili Nyambu gaithĩka mũno. Wanjiru Mase gaithĩka mũno. Grace Shuru gaithĩka mũno. Qatar nĩ tũroka nĩ ũndũ wa World Cup mweri wa November. Mary Bushu gaithĩka mũno. Joyce Mugo wĩ kũrĩa Kĩanyaga Kĩrĩnyaga gaithĩka mũno. No rajira wĩ gũtirĩ na thitima na nĩ njũĩ mũndũ gwĩtwo Jenga wa Kenya Power. Hizo ni vitu zake. Gĩtau wa Munya gaithĩka mũno. Ũranjĩra egũtũra aririkanĩtwo na ĩyo yaku nĩ yakorwo yora tondũ wahutia cigĩũkaga nyingĩ mũno. No ũranjĩra Kibaki nĩ egũtũra aririkanĩtwo na njiarwa na arohurũka ũhoro. Samuel Maina Mwasi wĩ kũrĩa kũrĩtwo Kilifi, salimika sana. Thiĩ harĩa njĩra ya Kawaru nĩ ngũgeithania na nĩ nderwo ngeithie nyina wa Tumi anjĩra ngeithie fura wao fura gaithĩka mũno nĩ wageithio nĩ wemenya. Jane Kirothia na geithĩkĩro hau. Haya, mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Kibico gaithĩka. Mũndũ gwĩtwo Ngigwa Kenyetie ũranjĩra atĩrĩrĩ geithie Peter wa Kaimos Hotel harĩa Nyamakĩma no kanjĩra acio makoragwo mekĩrĩte Inooro TV na makĩria Inooro Ruciini. Miriam ndũkĩgeithĩke mũno na ũngeithĩrie nyina na ithe wa Dani na nĩma nĩ ũrĩte mũno. Nĩ ndaririkana nĩ waheirwo PhD ha University of Nairobi na tũtirĩ tuoka gũkũngũĩra. Marimũ Jago nĩ geithĩka mũno. Nĩ ndona nĩ wanjĩra gũgeithĩria arimũ Maseng'ang'a, Priscilla na Erin na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Marira Day and Boarding Primary kũrĩa mwena wa Kĩgumo. Haya, mũndũ gwĩtwo Kamau wa Dhahabu Land geithĩka mũno. Ndona mĩtambo-inĩ na mũndũ ndona haha aranjĩra etagwo Humphrey Mwangi na Pastor Charles wa Elohim ona wewe geithĩkĩra oro hau nigetha heka maũndũ ĩkaigĩrĩ kana ithatũ na waithenya wa Kĩgaga kũrĩa geithĩka mũno. Waihenya Reverend Waihenya wĩ kũrĩa Kĩgaga kũrĩa Kĩa Mwangi geithĩka mũno Buda ngũkwĩra o attack. Haya, nawe mũndũ gwĩtwo Kamau ũkĩhunjia andũ erĩ atatũ. Andũ acio erĩ atatũ rĩ ndigũkĩanjia na gũcokeria Jago nĩ kĩũria aroria kana ũmũcokeria rĩwe by the way. Jago nĩ aroria Inooro Ruciini rekio mũthe tũgacoka rĩ tutamiss magathĩti sana mũcokerie na ũndũ wa nginya mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Enja Belgi mũrata wakwa wa kũrĩa Nyĩrĩ onake ũkwendaga kũmenya maũndũ macio egwĩtwo wa Njohi Mũgwe mũtarajiwa wa Gatitũ Nyĩrĩ. Tũgacoka mũthenya wa gatatũ. Yes, Wednesday next week. It's another Easter. Yes. Haya, na rutha rũrũ nĩ rũrĩkũ na rũrĩkũ tatarĩria mwĩroreri. Rũciũ nĩ thirikari ĩraherire mũthenya nĩgetha andũ macakae president wa gatatũ wa bũrũri. Haya, mũthenya wa Sunday gwakorwo kwĩ Labor Day na thigũkũ ĩgĩũka Sunday rũgagio Monday. Na ndimenyaga gĩtũmi. Nĩ tondũ Sunday nĩ mũthenya wa gũthiĩ kanitha. Sunday nĩ mũthenya wa gũtungatĩra Ngai. Ndũngĩtukania mũthenya wa Ngai na maũndũ ma gũkũ thĩ. Sunday nĩ gũthiĩ kanitha. Monday nĩ thigũkũ ya aruti a wĩra. Haya, then kerĩ rĩ nĩ thigũkũ ya Ithĩramu ya Idul Fitri. Na menya nĩ hakoragwo na ĩngĩtagwo Eid al-Adha. Na no ĩgũkorwo nayo. Ndĩkorwo ĩkũraihu mwĩkũrĩa Idul Fitri. Nĩhacoka haoka Eid al-Adha. Nĩkĩo thikũ icio cioka ũguo. Yes. Asante. Ya mũico nĩgetha tũthi magathĩti-inĩ nĩ gĩtau Better Best anjĩra ngũgeithie na no wetereire mũnyue gacai. Gĩtau Better Best no maratheria Nairobi. Oyaga mahuti. Na mahuti meindo. Kwĩ mĩgaa nĩ gĩko, kwĩ mĩgaa nĩ mahuti. Ũrĩa ũrenda gwĩtarĩ no nĩ gũtheria kĩ? Nĩ mahuti, oyaga mahuti ti gĩko, etagwo mahuti. Mahuti nĩ ma mĩtĩ. Nĩ mahuti marĩa gũithagia rĩ. Mũtĩ ũngĩgũithia mahuti rĩ ta mũtĩ wa jacaranda hĩndĩ ĩrĩa kũrorete gũthiĩ kana hĩndĩ ĩyo te ya mahuti rĩ. Mo nĩ mahuti. Gĩko rĩ nĩ gĩko kĩu gĩkoragwo. Rĩrĩa mũgacemania ndũkanamwĩra oyaga gĩko. Ũkamwĩra oyaga mahuti. Thank you. Atiri na thina geithĩka mũno mũndũ gwĩtagwo Better Best. Na gĩtau Better Best nĩ ndĩmwĩraga ngeithĩrie rĩrĩ mũtumia wĩtagwo nyina wa Rahabu wa harĩa hao handũ hetagwo Komothai. Na Komothai nĩ harĩa gũtanakinya hawahĩtũka habari ya Gĩco. Koguo wamwĩra ngeithanĩrie hau rĩ na Rahabu nĩ ekũmenya. Haya. Sasa tuchambue magazeti. Turudi na gazeti Haya.